itura ria Sodomu waganu waingĩha itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩakũnũa itura ria Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Mutike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa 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 umai mwĩthare
Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Ona ndudu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyu
mokete iguru Ukaterai maya mothe marithi Na mukinyokie muthuthireirie iguru Mutiganirie na riendeto maragie Itheru mwarumirira mwathani wanyu Mukimenyaga wega niwe mwene ciothe Mwithiini wake mutikaga gĩa kũrĩa Kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria Ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ Nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ Nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya Na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni Nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma Nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai Tondũ nĩwanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai Tondũ nĩwanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana
mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri kuma thinacara cia rũcinĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Nĩ ngatho nĩ Ngai gũtũhe hinya na Ngai kũhe ũhoti wa gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nawe Ngai agakũhe ũhoti ũgakorwo tũrĩ hamwe tũnyitanĩire. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mũthĩ nĩ ndacererwo hanini o ngĩgucagucia. Mwe mĩaka no mĩthiangu, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũhoe. Ngai witũ nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengio nĩ kũhotithia na kũhe hinya na kũnjiguĩrĩra tha. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio, nĩ thũ ikũragio, tũtingĩkorwo twĩ haha mĩtambo-inĩ tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. No nĩ thengio tondũ nĩ wahe hinya, nĩ wahe ũhoti, wahe athuri aya na atumia hinya na wamahe ũhoti, na wamahotithia kũrũgama mwanya-inĩ na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Tũkũhunjagia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, na hinya na ũnene waku ũkonekana maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ngatho mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, twagũthaitha tu Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia, na ũtuĩke mũtũteithia ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ta ũrĩa Jesũ Kristo atwĩrĩire. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ. Nĩ rĩaku Ngai, wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye
nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Nĩ mwĩhokeku mũno, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ twaheo nĩ Mwathani. Gũkũ gwitũ nĩ mũthenya wa Thursday, thaa 11:30 ĩtigĩtie ndagĩka 1 kũringana na macini yakwa, na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũrĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ akoragwo atũharĩrĩirie, kũrĩ na gĩthomo kĩrĩa Ngai akoragwo atũharĩrĩirie, na nĩ gĩtũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkagĩa na ngwatanĩro ya mahoya, tũgathaitha Ngai hamwe, tũgathoma kiugo kĩa Ngai hamwe, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũhoya ũhoti wa gũtoria magerio mothe. Magerio nĩ maingĩ marĩa makoraga mũndũ wa Ngai, na nĩ tũkũhoya ũhoti wa kũmatoria mothe, nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya na tha cia Ngai. Na ũrĩ o hau ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tũgũtoria na no tũkũhutia karũrigi. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 10, twambĩrĩrie raini ya 13. Akorinitho wa mbere 10, twambĩrĩrie raini ya 13.
Ngai atuhe ũhoti wa gwĩtiria magerio o mothe. Magerio nĩ kĩĩ? Mathĩna nĩ kĩĩ? Na kĩgeranio nĩ kĩĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, twambĩrĩrie harĩa raini ya 13. Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Nũũ ũrĩ wagerio na igerio rĩtarĩ rĩahĩtũkĩra mũndũ-inĩ ũngĩ? Nũũ ũrĩ wagerio na igerio kana nũũ ũrĩ weka kĩgeranio gĩtarĩ gĩekwo nĩ mũndũ ũngĩ? Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra, Ngai witũ ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. No hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio, nĩarĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Ugai ĩmeni. Ngai witũ nĩarĩtũheaga ũhoti wa gwĩtiria magerio maya. Na Ngai witũ nĩarĩtuonagĩra njĩra. Ũguo ona rĩrĩa mĩĩrĩ ĩno yatũtua, Ngai witũ nĩarĩtuonagĩra njĩra ya kũhonera. Ona rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa worwo nĩ hinya na warwara, Ngai wakwa nĩarĩnyonagĩra njĩra ya kũhonera, ya kũhonokera, tondũ Ngai ahonokagia na akahonia. Ngai ahonagia na akahonokia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai atũhe ũhoti wa kũhota gũtoria magerio mothe. Magerio ma marakara, Ngai akuonere njĩra ya gũkũhoreria ngoro, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩroiga. Mbere ĩyo itũ nĩ kũrĩ andũ manarakara magathũkia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa marakara. Nĩ kũrĩ andũ manarakara merwo ũrĩa megwĩka na ihiga, maĩ moime, mageka ũrĩa materĩtwo. Bwana asifiwe sana. Mbere ĩyo itũ nĩ kũrĩ andũ manarakara na kũrĩ andũ manang'athia. Kũrĩ andũ manang'athia na kũrĩ andũ manarakara. Jona atũmwo Nineve akĩng'athia, na athiĩ ahunjia, andũ maga kũninwo akĩrakara. Ũguo njĩra-inĩ ya marakara-rĩ, Ngai arokuonera njĩra. Ngai arokũhe ũhoti wa gũtoria marakara macio maku, tondũ marakara nĩ mũtino. Marakara nĩ thĩna. Nĩtwarĩtie ũhoro wa marakara mũno, na tũkoiga matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Marakara maku no kũrĩ andũ a Ngai manarakara.
no Ngai akamonera njĩra ya kũgerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twathaitha Ngai rũcinĩ rũrũ atũhe ũhoti wa kũhota gũtoria magerio mothe. Ndũrĩ wagerio na kĩgeranio gĩtarĩ kĩonwo nĩ mũndũ. Wanakuithia mwana, Daudi nĩ akuithirie mwana na agĩũkĩra, agĩthamba, akĩrĩa na akĩnyua, tondũ aiguire nĩ ohorwo, na mwana ũcio nĩ athiĩ kĩhurũko-inĩ. Ngai arotũteithia mũno. Na mwana ũyũ wakuire wa Daudi nĩ ũkũririkana amũciarĩte na mũka waũ. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ njũĩ wanakuithia mwana onawe ũkarakara mũno na ũkagirĩka mũno, no tũtirĩ twagerio na kĩgeranio gĩtarĩ kĩagerio mũndũ ũngĩ. Tũtirĩ twagerio na magerio matarĩ magerio mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ Ngai atũhe ũhoti wa kũhota gũtoria magerio mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ wanatunywo kĩndũ. Kũrĩ andũ manatunywo indo. Nĩ njũĩ wanakuithia mũthuri ũgatigwo na mathirĩ wĩ mũtumia, kana ũgakuithia mũtumia ũgatigwo na mathirĩ wĩ mũthuri. Nĩ njũĩ maũndũ macio manonekana mũno. No rĩrĩ, no kwarĩ atumia angĩ marĩ mbere yaku manakuithia thuri me ndungata cia Ngai, agathiĩ kwĩ Elisha akamwĩra mũthuri wakwa mũratungataga nake, na nĩ hokĩte mũrandũri ũretia twana twakwa twa tũhĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ njũĩ andũ aingĩ ona manakuithia andũ ao magatiganĩrio nĩ ndini kana nĩ makanitha ma kĩroho. Ũkona mũndũ nĩ athinĩkanio. Athinĩkanio mũciĩ, athinĩkanio nĩ arata, na athinĩkanio nginya nĩ kanitha. Ngai ndakanareke tũkinye hau ta kanitha wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, gũthinĩkania mũndũ rĩrĩa ena ruo. Na gĩko twanathinĩkania, Ngai atũrekere. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. No hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio, nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio. Tareke ngũrie kĩũria. Wanatigwo nĩ baba wanyu? Nĩ kũrĩ andũ angĩ matigĩtwo nĩ aciari mbere ĩyo? Ta njĩra watoririe atĩa? Kũrerwo ũtarĩ na baba, kũrerwo ũtarĩ na mami, no gĩtoria. Tondũ Ngai nĩ akuoneire njĩra. Ngai ndehĩngĩcaga na kiugo gĩake gĩtiĩhĩngĩcaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Watoririe atĩa? Kũrerwo nĩ mamu wanyu e wiki kana nĩ baba wanyu e wiki? Tondũ ciana cianakũra. Gũtirĩ twagerio na magerio
igerio rĩtarĩ na mũndũ wĩna experience yarĩo. Na nĩkĩo nĩtũrahoya Ngai atũhe ũhoti, ona kĩgeranio tũngĩingĩra thĩinĩ wakĩo, kana magerio tũngĩingĩra thĩinĩ wamo, Ngai atũhe ũhoti wa kũmatoria. Tũtiũĩ nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ kĩngĩ kĩngĩũka. Bwana asifiwe sana. Atĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku mũno, ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio. Ũyũ Ngai ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. Nĩ wetiririe gĩkuũ gĩa gũkuithia mũciari. We wĩ njamba, we wĩ mũhotani. Atĩ Ngai nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera, nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoti wa gwĩtiria magerio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ we wonaga arĩ magerio? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũkĩenda gũikara ũrĩa ũkwenda, no ũkonaga gũtirathiĩ ũrĩa ũrenda. Ũgeciragia Ngai ta agũthũire, ũgeciragia Ngai ta atarakũigua kana ta atarakũririkana. No menya Ngai nĩonagĩra andũ ake njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kĩgeranio kĩritũ ta kĩa mwana gũkorwo atarĩ na aciari erĩ. Nĩnyonete igeranio, no icio nĩ nditũ. Ndũkanathinĩkanie mwana wa ndigwa angĩkorwo we wanathinĩkanio. Ndũkanathinĩkanie mũndũ ũkuithĩtie mũciari wake, wa mũtumia kana wa mũndũrũme, ona angĩkorwo we wanathinĩkanio. Ndũkanetĩkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũrĩ waiywo mbeca haha? Nĩkĩo Jesũ ambirwo na mũici. Ũtigage kũmaka nĩ maũndũ, nĩ waigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ tũtirĩ twagerio na magerio tũtangĩhota gwĩtiria. Tũhoe Ngai grace to overcome temptations. Tũthaithe Ngai atũme magerio marĩa mangĩũka mbere tũmatorie. He magerio me mbere yanyu, na wamatoria Mwathani arogocwo. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ arona ta ndamwĩra ũru, na arona ta itaroiga ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩgeranio kĩa mbere gĩa kũgwa kĩa mũndũ, wĩ mũirĩtu kana wĩ mũndũrũme, nĩ date ya coffee date. Angĩkorwo rĩngĩ ti mũndũ mũrakĩbanga kĩhiko nake rĩ, coffee date nĩ irĩ maũndũ maingĩ, ũmenyerere mũno. Nĩ ũkumio thutha tũkombe twa kahũa, nĩ ũkumio thutha tũkombe twa gacai, nĩ ũkumio thutha tũranji twa kanyama na twa pizza. No ũgũkorwo arĩ mũtego, tondũ ti ihinda rĩrĩ. Wĩ mũthuri wene, wĩ mũtumia wene,
kwĩ maũndũ megũgũkora matarĩ original. Na ndũkende kũmenya kana nĩ original atĩ ũgerie. Na Ngai ndaraga metha hatarĩ arĩi. Ngai ndarĩ aruga iruga rĩkaga arĩi. Ũguo rĩrĩ nĩ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhonokie. Gĩtonga gĩa kwenda no kĩgũithie mbeca hau. Deliberately. Ũrorwo kana no ũhĩtũke kĩgeranio gĩa kwĩhokeka. Na atue ndararirikana na ndaraciona. Hĩtũka kĩgeranio kĩu. Igeranio nĩ nyingĩ cia kũgeria atheru magwe. Menyerera mũno ndũkae gũtuĩka mũndũ wa marakara. Na korwo nĩ tũranyitanĩra muge amen. No mũthĩ gũkũ nĩ Thursday. Kwanyu ndiũĩ twĩ mũthenya ũrĩkũ. Menyerera mũno. He magerio me njĩra. No Ngai nĩ egũkuoneria ihonokero. Ngai nĩ egũkuonia ihonokero nĩ rĩrĩkũ. Hena kamwana ke hau neighbor. Nona kamwana kau ke hau mwana ũcio wa hau kĩanda. Kau nĩ kararora kairĩtu gaku. Mwathani arogocwo. Ndũgakarume. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũkaruma. Nĩ waigua. Na ndũgatindie ũkĩandĩka gwaku hau gate-inĩ umbwa karie. Atĩ ũgitĩre airĩtu aku no mahingĩre. Kana ũhingĩre anake aku no magitĩre. Ndũgatindie ũkĩandĩka hau umbwa kari ngui njũru. Tũgũtikaingĩre mũndũ. We. Mwana ũcio nĩ wagũikie magerio-inĩ. Na gũikia magerio-inĩ maritũ mũno. No Ngai nĩ egũkuonia ihonokero. Ndũkae kũrakario nĩ mwanake ũcio waku. Tondũ nĩ gũtũma ũremwo nĩ kũhoya. Ona mũirĩtu waku ndakae gũkũrakaria. Ona mũka wa mũrũguo ndakae gũkũrakaria rĩngĩ. Ndũkaremwo nĩ kũhoya. Kwĩ magerio meho na me njĩra. Maroka maritaritũ gũkĩra marĩa muonete. No Ngai ndarehage magerio marĩa tũtangĩhota gwĩtiria. Na Ngai atũhe ũhoti kana grace ya kũ overcome temptations. Nĩ twaiguanĩra. Nĩ ũkũrumwo nĩ supervisor wanyu. Kana akũigĩrĩre kĩũndũ. Ngai nĩ egũkũhe ihonokero. Tondũ ndũngĩgerio na kĩgeranio ũtekũhota gũtoria. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe njĩra ya kũũrĩra kĩgeranio gĩkĩ, magerio maya. Ngai arokũhe ũhoti wa kũhota kweherera.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwanja kĩgeranio gĩa ciana, andũ aingĩ nĩ magũaga mũno, tondũ mwana eruo rwake, na kĩgeranio kĩa mwana andũ aingĩ nĩ magũaga. Bwana asifiwe sana. No mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai nĩ oĩ nĩ kũrĩ magerio. Tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ oĩ nĩ kũrĩ kĩgeranio tondũ nĩ mwĩhokeku. No ndegwĩtĩkĩra nyingĩre kĩgeranio-inĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩtiria. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kaheo nĩ kaingĩ. Amba tũhe rwĩmbo producer witũ. Ndogo tu. Mwathani Yesu
Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Na utheri munene na mũgambo na gĩtuo
tu arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu na tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũhoti wa overcome all the temptations. He kĩgeranio kĩmwe gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno na Ngai no akũiguĩrĩire tha ũgĩtaũkwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenithio na mwana waku nĩ mũndũ, ũkamenithanio na mũirĩtu waku, either nĩ tatawe kana nĩ cũcũ wao kana nĩ guka wao kana nĩ mamawe. Gĩkoragwo kĩrĩ kĩgeranio kĩritũ mũno kũmenithanio na mwarĩguo na mũrũguo nĩ mũndũ. Nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndiũĩ kana wanamenithanio na mũrũguo nĩ mũka. Mũka wa mũrũguo agakorwo nĩ biribiri. Mũraragia na mwanake waku mũgatheka, inyuothe mũkahana biribiri ũrĩa ĩtarĩagwo nĩ andũ othe no arĩa mamĩmenyerete. Nĩ kĩgeranio kĩritũ no Ngai nĩ egũkũhe ihonokero. Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenana na mwanake ũrĩa ũhikanĩtie gwaku, mũthoniguo, mũkamenana mũkarorana hamwe. Nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Nĩ athoni no mũtiaranagĩria, mũkorwo mũrĩ ũthũ. Ngai ndangĩrehe magerio ategũtuonia njĩra ya kumĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora wĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũmenana na in-laws aku othe, makahĩtania nginya mũciĩ nginya makarumanaga. Nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Hĩndĩ ĩmwe na ũhoro ũcio nĩ ndakira naguo mĩeri 2 tondũ to wega gũgĩtinda ũkĩaria maũndũ ma mũndũ. He mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa mũno, na nĩ wega tuonage maũndũ mangĩ tũkeruta namo. Anjĩtire thaa 7 cia ũtukũ. Akĩhũrĩra thimũ. Ndiagaga kuoya thimũ rĩngĩ. Ngai angĩhotithia kũmĩoya. Na akĩnjĩra na ndĩ haha ngĩti-inĩ. Ngĩhingũra. Tũkĩaria akĩnjĩra aikaraga haha Bustani. Bustani rĩ nĩ matũũra marĩa mairigĩre. Nĩakĩte mũciĩ kũu na Ngai nĩ amũteithĩtie. Nĩ magerio tũraria ũhoro wamo. No Ngai ndangĩkũrehera magerio ũtekũhota gwĩtiria. Na kwĩna thĩna andũ a Ngai. Rekei tũhoe Ngai ũhoti
wa kuhota gutiria maundu mothe. Akijira atiriri, ni hena my sister in law rokite, ndiendaga kwaria mugaru na uria kuri, na arendaga guthie bururi tikanderirwo Portland, na nä kå rendekanaga mbeca nyingä kuma 1.2 1.3 ke tå kiuge 1.5, na gå gä tuä ka egå ka gå cigä ra gwakwa. Magerio mothe, gå tirä magerio Ngai ategå tå he njä ra ya kumä rä ra, na agiuka na gikampu kuu, tumia gikimwira my sister haha no nginya ukimuteithie, na mutumia ari na idea yoria mbeca ikuoneka. Atumia mwathani arogocwo ni muko na idea muno yoria mbeca ikuoneka, kwanja sana muno cia bande ya kwanyu kuria mumite. Ngai ni amuteithĩtie muno uhoro ucio ta ethitĩri. Kaito no mwĩhokeku. Mbeca ciakwa mwena wa mutumia ti kaingĩ ciagaga rĩngĩ kwa mwena wa muthuri, ukaigua gũgĩtuĩka gũtirĩ, no nĩ gũkĩringanaga nake nĩ muthuri mũthemba ũrĩkũ. Na rĩrĩa muthuri aregire akiuga ndingĩona mbeca icio, mutumia akĩmwĩra tondũ twĩna title deed ya gũkũ tũikaraga rĩ, na akaunti ciaku nĩ njega, thiĩ woe rũni ũke ũrehere my sister, mbara yoimire hau, athianga kũ? Na nĩ mũtungatĩri, njaragia ũhoro wa tungatĩri tondũ nĩo ngĩndiraga nao mũno, niĩ ndithiaga kĩrabu, ũguo ndimenyaga ũhoro wa mĩgũnda ĩratunyanwo na mĩgũnda ĩraiywo. O mũndũ aciraga cira wa area yake. Andũ aitũ o gũcongaina na hau ũguo rĩ, muthuri areherwo irio na nĩ arega rĩ, ũrĩa kũrendwo rĩ, irio icio cio irio ikĩgambio muthuri maitho pwa, nake muthuri akĩhiũkĩrwo agĩũkĩra na makobi matakatifu. Kuna ile makofi matakatifu, sio makofi ya vita, lakini kuna ile Yesu alipigana kwa kanisa, hiyo sana inakuaga na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitagwa makofi matakatifu. Akatumia ile makofi matakatifu, no rĩu thĩna nĩ atĩ sister in law arĩ hau, agĩũkĩra nake akĩgambia muthuri wa bishop pwa, ndarũire rĩngĩ tondũ nĩ agũthwo nĩ mũthoniwe. Rĩu akĩũrĩra kwa mũhunjia mwenzake, na imenyanaga na iremba, akũri no mamenyanaga na iremba nĩguo njigua gũkĩrwo. Mwathani arogocwo. Magerio maritũ mothe ũngĩgeria gwĩtiria, Ngai nĩ akuonagĩra njĩra. Thabarĩ ndĩagĩthirwo na title deed ndĩakĩneanirwo yoe rũni. Ndakwĩra mũgĩkũiga mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakĩtio. Ndũgĩthiĩ kwa andũ agathitobu hau kwambĩrĩria kũhoya mwaki ũkũheo kĩ, na gĩtũ maguta nĩ twathate. Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. No hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera, nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩtie Ngai ũhoti wa kũhota gwĩtiria magerio marĩa tũkũgera thĩinĩ wamo.
nĩ kũrĩ magerio maingĩraga mũciĩ gwaku nĩ tondũ wa mũthuri, nĩ tondũ wa mũtumia. Menyerera, ĩra Ngai akuonia ihonokero tondũ rĩho. Kĩgeranio kĩrĩa kĩritũ mũno nyonete nĩ gĩa kĩgenyo, na mũndũ ndoĩ ũhoro waku wega. Kĩgenyo gĩa gwĩcirĩria, gĩa overthink. Ngai atangĩkũhe ihonokero, maũndũ mangĩ ndũngĩtoria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na tondũ tiwe wa mbere gũkĩigĩrĩrwo kĩgenyo rĩ, Juthubu ohirwo nĩ tondũ wa kĩgenyo. Kĩingĩragia nginya mũndũ njera. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Ta wĩcirie riboti iria ũheagwo cia ciana ciaku, na ũndũ ũcio nĩ ndĩrawĩciria mũno. Na nĩ tũcĩte na andũ aingĩ mũno ũhoro ũcio. Wĩ bũrũri wa nanja na wĩ gũkũ Kenya, na ciĩ gũkũ Kenya. Nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno, no wage kũigua ruo rwa mami wanyu, no wage kũigua ruo rwa your brother, no ũkĩheo riboti ya mwana waku nĩ ruo, nĩ kĩgeranio, no Ngai nĩ egũkũhe ihonokero. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ti andũ aingĩ maheagwo riboti njega cia ciana ciao. Ti andũ aingĩ. Ti andũ aingĩ. Na ĩrĩa waheo njega, nĩ ũkwendwo ũgũre thimiti wa your brother ũrakoroga handũ. Riboti ĩrĩa waheo njega ya your daughter, your son, hena mwako wa your sister wĩ handũ, mamiguo arenda participate. Ũkoya riboti njega mũno ya mũrũgu. Ndĩraria na maũndũ marĩa mekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ a Ngai nĩ marakorwo nĩ magerio maritũ mũno. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra nginya ndirahota kũhoya, na nĩ ũgwati rĩu ningĩ kũremwo nĩ kũhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Tarekei twarie. Tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na tũrathaitha Ngai atũhe ũhoti wa kũ-overcome magerio marĩa tũgereire thĩinĩ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ nĩ tuonaga magerio tarĩ o gũthĩna, kaingĩ tũkona magerio tarĩ o mũrimũ, no nĩ kũrĩ maũndũ maritũ mũno marageria andũ magatũma moime wega-inĩ wa Ngai. Ngai arokũhe ihonokero, tondũ nĩguo kiugo gĩake kĩroiga. Itanjĩra nawe ũgũthĩtwo rũhĩ rwa mbico nĩ your brother in law kana your sister in law rĩ, tanjĩra ũngĩka atĩa? Rĩu niĩ ta ningĩka atĩa ndĩgĩthire? Ngai no ahe ihonokero. No niĩ no ndirikanie Ngai ũndũ ũmwe. Ekĩre hinya wakwa moko, ekĩre moko makwa hinya. Tondũ na Samson arĩ o mũndũ akĩrũa na rũthĩa rwa ndigiri. Ameni. Nĩ kũrĩ mageranio mokaga, magerio mokaga, kĩgeranio gĩũkaga, ũkaga rĩũrĩro.
no wetha harĩ Ngai, Ngai nĩ egũkũhe ihonokero. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu nĩ magereire ruo-inĩ, nĩ magereire magerani-inĩ maritũ, magerio maritũ mũno. Ona wahũrĩrwo thimũ ndũngĩũheagwo. Njĩra riboti waheirwo njega. Na rĩrĩa waheirwo njega ndakwĩra kwanyu mũciĩ kwarĩ na koroga ya your sister kana ya your brother. Ũguo nĩ ũrendwo ũikĩrĩrie thimiti. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotanĩre. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Atũhe ihonokero rĩrĩ. Tondũ Ngai atangĩtũhe ihonokero rĩrĩ, no kũritaritũhe. Hallelujah. Nĩ tũthiĩte wega. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church. Mũrata wa Ngai. Na to twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũtenyeretio nĩ ciana. Menya wĩna kĩrathimo gĩa ciana ici. Ngai akũhe ihonokero. Tondũ tigona Nikodemu ekĩgagia rĩ. Nĩ Nikodemu ekĩgagia. Na arĩ mũndũ mũnene mũno. Na akoria kĩũria hau kĩũrimũ. Ti mũndũ angĩkĩhota atĩa gũcoka nda ya nyina rĩa kerĩ aciarwo mũkũrũ. Ũcio nĩ ũtũrĩka, kiugo kĩu nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wakĩo, nĩ ũtũrĩka wa andũ arĩa athomu. Gĩthomo gĩtarĩ na ũũgĩ. No gĩkĩrĩ na ũrutani ũngĩ mwega. Mwathani arogocwo wa ũrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ithuĩ tũgũikara ta ndungata njũgĩ, na tũgũikara twĩ ngombo njũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magerio mothe ũragerera thĩinĩ wamo. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ egũkũhonokia magerio-inĩ maya. Na ndangĩkũrehera ũndũ ũtekũhota. Akũreheire ũndũ ũcio tondũ nĩ ũkũhota kũpambana naguo. Reke ngũhe style ya kũhotana na magerio maya. Wa mbere, icokia ihoreru. Githĩ tũtigĩthomete icokia ihoreru nĩ atĩa rĩkaga thĩinĩ wa Thimo 15. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo no nginya ũcokie icoka ihoreru, gũkira nĩ kũninaga maũndũ maingĩ mũno. Na gwĩtua ndũranyita. Ta he mũndũ wa gwitũ wetuaga ndaraigua. Na harĩa aigua agatheka agathiĩ. Ũgetua ndũraigua. Ũgĩthaitha Ngai akũhe ihonokero. Maũndũ maya tũraria nĩ maũndũ very common. Na no moneke ta mata-affectaga wĩra wa Ngai. No nĩ mathũkagia wĩra wa Ngai. Tondũ rĩrĩa waremwo nĩ kũhoya, niĩ ndũkũhoera kanitha, arabu no ũranyona ũkang'ũrĩka. Ũkona tarĩ, arabu waririkana ndĩ Kenya, na kwanyu nĩ haha Nyĩrĩ, na we wĩ kũrĩa UK. Ũkona ta mbatie gũtinda hau hanyu.
ibuka ngurukira ona ni ndikuhoerwo riu nani nikio ndagioka umuthi gukumiriria Ngai itu ni mwihokeku na gugwikira hinya twambe tuoe maundu maria maturigiceirie twambe twire Ngai tuhe ihonokero iguru ria ciana citu tuhe ihonokero iguru ria anake aitu na airitu aitu Mwathani ni tuheirwo matuhuhu maingi muno matu-ini maitu Ngai itu ni mwihokeku ni heirwo matuhuhu maingi muno ma mami witu ni heirwo matuhuhu maingi muno ma baba witu ni mami witu ndikana mamu anyu we ni akuheaga njuku cia baba wanyu Mwathani arogocwo haleluya kanisa ukaiguaga baba wanyu ndungenda kumutumira ona gacuka ona gacai ona tubeca twa thubu ni uri uheirwo ndeto nyingi ni maituguo na kai kirathimo kina muthee kuri thakame kirathimo kina muciari wa muthuri ndoiga kuri thakame Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku nigana mari mahewo horo makaigua matirenda kuona baba wao uraigua kungurikitie baba ucio na ndungita ni iba baba original no mwitire baba yake aho-ini tondu ni warika ria thoguo ni kuri baba yake aho-ini ndoiga uguo nigetha unyite na gikuyu kiega Ngai witu ni mwihokeku lekiai maundu maria munyitite lekiai maundu maria muiguite tigai kurakarira ciana tigai kurakarira aciari tigai kugayukania aciari mwe ciana ati tondu mwe mabururi ma nanja uthikagiririo mwena umwe wa mamu wanyu tigai kugia na muthutukanio na mugayukanio Mariko moigaga thiini wa ibuku ria Isaia ukai tucire ni wega tugaciraga na ni wega tukaragia ati ona haria mehia maitu matunihite ta miri ya gakaraku ni ngumatheria matuike ta ira mehia ma kuigua ni maingi mehia ma njuku ni maingi ma baba wanyu ma mamu wanyu ma muthuri waku ma mutumia waku mandu akwa muthuri mandu akwa mutumia maitia macio ni maingi no Ngai atuteithirie Bwana asifiwe sana magerio gutiri magerio tutegutoria na ndukorwo ni hinya uria magwo ni kuhoya na ndiromiriria kanitha wa Mwathani wa mahinda maya to tuthia tugikiranaga hinya na ndukairie undu uyu kana uhuthie tondu ni wa uigua umenyerere haleluya taigira nani thiini wa ibuku ria James yeha James igwiciria iri o haha Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno magerio-ini mothe tukorwo tugitoria magerio Jakubu 1 laini ya 12 tu tondu muthi ndateithio gukumiriria uguo he muthuri umwe
urahurire kamwana gathiite gucera gwake agiciria ni kuhingira iritu ake no agikahura ni marari acerere muno mwiritu wa form 4 arari na nda nake mwanake agithita gwa cibu gani ndabati ni kuhura ciana cia thikũ ici rienda guthio kahora hafai kunichapa si hata huyu msichana wake anakujaga kwangu amesawa ichapwa na mama ama dadi ni ugira mwana ucio atia ndia kuheruga no rwiho nimepitia hapo kwa polisi nikimstaki hataki mimi niende kwake lakini watoto wake anataka wakuje kwetu. Taigira thini wa Jakubu mwera-ini ya 12 gukenari ni mundu uria wiyumagiriria hindi iria ekugerio ni undu agerio na oneka ati ni mwikindiru ri ni akaheo thumbe ya muoyo o iria Mwathani erire aria mamwenda. Urutani uyu twinaguo haha rucini ruru ni wa kwendwo ni Ngai na ni wa gwikira ngoro yaku hinya umenye kwi hindi iria ukugerio kwi hindi ukaga tu no ya kigeranio tu na ndikio mandiko maroiga gukenari ni mundu uria wiyumagiriria wiyumiririe muthuri uyu wiyumiririe mutumia uyu wiyumiririe mwanake muiritu ona mwana munyinyi tondu ni kuri na gukena hari mundu o wothe wiyumagiriria hindi iria ekugerio na gerio nekate ni mwikindiru ri ni akaheo thumbe ya muoyo o iria Mwathani erire aria mamwenda na andu aria menda Mwathani ri nio mageraga kigeranio kiritu muno. Andu aria menda Jesu Kristo ri na manaroho ri nio mageragira ruo-ini nio mageragira thina-ini. Mwathani Ngai witu arogocwo. Gukenari niwe gukena ni nie tondu ni nguyumiriria hindi iria ngugerio tondu ingigerio na nyonekane ndina ugi wa gwikindira ni ngaheo thumbe ya muoyo na thumbe no kiugo kia Ngai kiraria kina uritu munene muno ati o iria Mwathani erire aria mamwenda aria menda Mwathani nia githe ti ithui na nikio tukoragwo magerio-ini maingi uguo nikio tukoragwo magerio-ini maingi uguo tondu ithui turi athiritu ya andu aria mendetwo ni Ngai turi athiritu ya andu aria mateithagia Ngai ugukiaga kugerio niki na kigeranio ri kigeragira njira iria wendete muno kigeranio ri kigeragira hari mundu uria wendete kigeranio ri ona ni kigeragira wira-ini ucio waku nigetha ubutwo kigeranio gutiri njira gitageraga no rekei tuthaithe Ngai atuhe uhoti tondu Ngai witu ni atwenda. Mwathani ni akwenda na Ngai ni atwenda muno. Mwathani arotuiguirira tha ati gukenari ni mundu uria wiyumagiriria mundu tiga gutura na marakara tondu we ni weyumiriirie na ni wiyumiriirie na ni umiriirie ruo totia
tiga gũtũra na marakara nĩ mũthuri ũcio, wĩyũmĩrĩrie nĩ ũndũ wake, tondũ ũcio nĩwe ũgũkorwo mũigua waku, kwanja ũcio ũtendaga kuona. Wĩyũmĩrĩrie harĩ mũtumia ũcio tondũ nĩwe ũgũkorwo magerio, nĩwe ũgũkorwo ndamathia. No nawe woneka wĩ mwĩkindĩru, nĩ ũkaheo thũmbĩ ya muoyo. Wĩyũmĩrĩrie tondũ mwana ũcio nĩwe ũgũgũikia magerio-inĩ, mwanake ũcio nĩwe ũgũgũikia magerio-inĩ nĩgetha ũranwo na Ngai. Mũirĩtu ũcio nĩwe ũgũgũikia magerio-inĩ. No tũrahoya Ngai witũ atũhe ũhoti na tuonere njĩra ya kũhota gũtoria magerio maya. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wekora kĩgeranio-inĩ kĩa your neighbor, arĩa twanaikara tũnyũmba twetagwo self confused, tũnyũmba twetagwo ũguo twaikaraga, na andũ mambagĩrĩrio kũraihu na wĩtĩkĩre. Akora neighbor nguo ciaku acianũrire, acigĩra rũthingo-inĩ rwa nyũmba, anĩka ciake, handũ ha kũrakara ndũhoe Ngai na hinya akũhe mũciĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkaigua ũrakarĩire na thĩinĩ, ona nĩ agũka gaita maĩ hau mũrango-inĩ rĩrĩa ũrathiĩ ngwatanĩro, kana rĩrĩa ũrarĩkia kũharũrũka kĩrĩma. Ũkona ita maĩ hau, kana kwĩra nguo nĩ kũrĩ andũ arumani, ũkaweheria nguo ici cia gĩkomba haha. Kũrĩ wanjĩrĩte ũguo, eherie mĩbuto ya gĩkomba hau, anĩke nguo. Eheria mĩbuto ya gĩkomba haha, nawe nyanĩke nguo nĩ ũmire. Arutaga wĩra na kambuni ĩno ya rĩrĩ, ĩno ĩthondeka maratathi ma kũpack indo ta Tetra Pak Australia. Rĩu nĩ makĩheagwo uniform thaka mũno, na nĩ ahotaga kũgũra nguo thaka mũno. Rĩu harĩa twanĩkaga nguo Ndondora akĩnjĩra njeherie nguo cia gĩkomba nĩke nguo, tondũ cia gĩkomba ti nguo. Ũgakĩiganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, twanagerera, onawe wanagerera magerio-inĩ, no twanatoria nĩ tondũ wa Ngai gũtuonekanĩra. Ona rĩu tũgũtoria nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hinya na ũnene wa Ngai nĩguo gũtũma tũtorie ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩguo gũtũma ũhoti wa Ngai wonekane. Ngai arotũteithia mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 5:16. Nĩ igana haha marĩ maharanĩra mĩhĩndo, mĩkanda ya kwanĩka nguo ploti-inĩ. Nĩ igana. Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Githĩ mũtikiumĩte rebo-inĩ ĩyo rĩu? Rĩu ndũkũgerio na magerio ma nyũmba ya self confused. Ũkũgerio na magerio ma nyũmba nene, maisonette, bungalow. Ta rĩu gũkũ tũrĩ Membre nĩ kũrĩ neighbor wakwa ũtũraga athiũrũrũkaga ũtukũ agĩitaga maĩ. Agũthambagia na rĩngĩ akoragwo na kabikini. Kwĩ hĩndĩ Ngai arahũrire ũtukũ akĩnjĩra toima wone mũndũ wa itũũra rĩaku ũrĩa areka. Na niĩ ngĩmuma thutha na maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩ Ngai nĩ andeithirie tondũ wĩ rebo-inĩ ĩyo
ndugeci ati waima lebo-inĩ ya single room waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩngĩ ya 2 bedroom ati ũkũgerio na magerio ma single room, rĩu nĩ lebo ĩyo ũthiaga ũhaicĩte ũguo. Waingĩra estate-inĩ gated community ũgũkora ndaimono itaramaka irogaga ũtukũ na mũthenya, ithiũrũrũka nyũmba ũtukũ, ndũkanagiane nacio, na to tiwe ũrarogwo rĩ, no agerera harĩa ũgeraga nawe ũkoya maguta ũgathiĩ ũitĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Aikia gacuba karĩuma nako ka maĩ na gwaku rĩ, we nawe ũgakoya, ndũkaigue thĩna. Return to the sender. Gũkũ nĩ gũkorwo na rĩngĩ macindano ma gĩthemba ta kĩu, nĩ magerio, no nĩ marĩa Ngai egũkuonera njĩra ya kũhotana. Nĩ tũmaũndũ rĩngĩ ũtatindaga ũkiuga tondũ nduonaga tarĩ ũhoro. Ithuĩ tũrĩ kũmakio nĩ tũmaĩ atĩ anga ngĩti nĩ itĩrĩirio tũmaĩ. Twĩ lebo rĩu ya kuona ngĩti njigũ ũkamakaga, ũkahũragĩra mũhunjia wakwa thimũ, Pastor Lucy, hoerai, ndakora ngĩti maĩ-inĩ, ndakora maĩ ngĩti itĩrĩirio maĩ. Lebo ingĩ nĩ tumĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ mangĩ nĩ twehereire. Nĩ gũkena ũkenaga wonete wĩra wa kũruta angĩkorwo nduma naguo. Haiya, andũ no matũire mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Ũyũ rĩu nĩguo atarĩ kana nĩkĩ? Nĩkĩ kĩramũgia? Ngai arotũteithia. Na Ngai arotũhotanĩra. Maũndũ mangĩ matigakũinainie, magerio mangĩ matigakũmakie. Ngai agĩkũhete rĩũrĩro na agakũhe ihonokero, ũramakio nĩkĩ? Atĩ gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Githĩ we ndwendetwo na nĩ ũkũheo thũmbĩ ya muoyo? Ndũgĩtige gũkĩmaka. Mwarĩ wa iya, mũndũ wa iya, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ umĩte lebo-inĩ ya magerio mamwe. Ngai akũhe hinya na ũhoti wa kũ-overcome magerio ma lebo-inĩ ĩyo rĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ wa ũigua. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũhotanĩra mũno. Ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 5:16. Agalatia 5:16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho, na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ Roho, nake Roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwĩyendeire inyuĩ ene. Nakorwo mũtongoragio nĩ Roho, mũtiethagwo nĩ watho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe. Awa, tũhe ũhoti wa kũhota gwĩtiria magerio marĩa mokĩte marĩ mbere, maira
nĩ ũratũhotanĩire. Mathikũ iria hĩtũku nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ ũratuonirie ihonokero. Tũhe hinya, Ngai kĩgongona kĩa ma, no tũhe ũhoti tũhote gũtoria magerio mothe nginya ma mĩĩrĩ ĩno, tondũ mwĩrĩ ũyũ no wĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Ngai tũrekere, no tũhe ũhoti. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, na wĩ Ngai mũthingu. Hinya nĩ waku na ũhoti nĩ waku Ngai. Tũhe ũhoti wa kũhota gũtoria magerio mothe marĩa tũiguĩte, marĩa tuonete, marĩa tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Tũhe ũhoti Ngai. Tũhe ihonokero tondũ nĩ ũrĩ hinya. Magerio marĩa nginya marathugundwo nĩ thũ, marĩa mabangagĩrwo nginya wabici, marĩa mabangagĩrwo nginya ihumo-inĩ citũ, tũhe ũhoti wa kũmatoria. Magerio marĩa mathondekagwo nĩ tondũ wa rũciaro rwitũ, nĩ tondũ wa ciana citũ cianake na airĩtu. Ngai, magerio maya gũtiramakania kũrĩa mathugundĩirwo, no tũhe ũhoti wa kũmatoria. Ihumo citũ cianathondeka magerio, no wanatũhe ihonokero. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we Ngai wa igũrũ. Arĩa tũrutithanagia biacara nao, manakorwo me magerio. Ona arĩa tũrutaga wĩra nao, manakorwo me magerio, no tũhe ihonokero, tondũ wĩtagwo Ngai. Tũhe ihonokero tondũ wĩtagwo hinya mũtheri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe ũgũtuonia njĩra ya ihonokero. Ruo-inĩ ruothe, magerio-inĩ mothe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩwe ũgũtũhe ihonokero gatagatĩ-inĩ ga athuri aitũ, gatagatĩ-inĩ ga atumia aitũ, ga ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Nĩwe ũgũtũhe ihonokero, tondũ nĩwe twĩrirĩirie na nĩwe twendete gũtungata. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũrĩ ũtĩo na ũrĩ ũkumio, ũrwambarara mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Tweiga harĩwe Mwathani, tũĩ nĩ watũhe ũhoti, nĩ watũhe hinya wa kũhota gũtoria magerio mothe. Tweiga harĩwe tũgĩgũcokeria ngatho, nĩ tondũ wa gũtũhe ihonokero. Nĩ twakwambararia mũno, tondũ andũ arĩa wĩyendeire nĩo ũtũmaga mahotane ona magerio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara na rĩrotũgĩra mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Andũ a Ngai,
nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Mũciarire mũtuĩke aithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.